Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
tawala Baba yangu, tunakupa sifa, tunakuabudu na tunakuhimidi jioni ya leo. Wewe ni Mungu mwema na wewe ni Mungu mkuu. Tunanyenyekea miguuni mwako jioni ya leo, tukiomba ukaweze kututumia kama vyombo vyako Baba yangu. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu muweza wa yote. Unastahili sifa na utukufu Baba yetu, ndiposa tunakupa sifa na tunaliinua jina lako. Wewe ni Mungu unastahili, wewe ni Mungu wa kuabudiwa milele, wewe ni Mungu wa kuhimidiwa, wewe ni Mungu, wewe peke yako. Kando na wewe hatujaona Mungu mwingine, zaidi na wewe hatujaona Mungu mwingine. Jehova, tunakupa sifa, tunaliinua jina lako, tunalihimidi jina lako. Wewe ni chanzo cha uhai wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Jioni ya leo tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba ukaweze kututumia kama vyombo vyako Baba yangu, na ili sifa na shukrani zikakurudie wewe peke yako Baba. Yesu Kristo, ninakupa sifa, ninapoalika Roho Mtakatifu akaweze kutawala. Tunaposema wewe ni Mungu wetu, tunapojua kando na wewe hakuna Mungu mwingine. Besides you there is no other God but you. Lord, we worship you and we exalt your name. Lord, we worship you this afternoon. God, we glorify your name tonight, Lord. There is none like you. Beyond us there is none like you. Father, we worship you. Gaine twagotea wa muthigu, twakunenehia, twakwambararia na twagutugiria. Iwe Ngai wa kugocwo, we Ngai wa kwinyihirio, we Ngai wa guthathaiyo, we Ngai wa gutugirio, Ngai wakwa ndagutia, Baba ndakwambararia tu. Ngai ndauga we Ngai, na gutire Ngai ungi uhana tawe. We uthomaga ngoro thiini, niwe ndakunyita ugeni Mwathani. Thome ngoro cia andu aya, nyitirire ngoro cia andu aya, nyitirire ngoro cia andu aya. Ngai wakwa woe moritũ na maruo me ngoro-inĩ cia andũ aku. Ngai wakwa tũgĩgũthathaiya, tũgĩkwambararia na tũgĩkũnenehia. Wewe Ngai witũ, kore ũkwenda na ithuĩ, eria ũmũndũ thĩinĩ witũ, eria ũmũndũ thĩinĩ witũ Ngai, nĩgetha ũtũhũthĩre ũrĩa ũkwenda. Ũthaitha Jehova, tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ wa matha maingĩ, we ũtatĩagĩra andũ aku maũthĩ, ũtaroraga ithomo kana irathi, ũtaroraga kũrĩa mũndũ umĩte, we ũtarĩ wanyarara andũ aku, we ũtarĩ wairio ngoro nĩ mũndũ o wothe, ũtarĩ wateanĩria andũ aku. Jehova, nĩwe ndatĩa, we ũtatĩagĩra andũ aku maũthĩ. Ngai nĩwe ndambararia, we ũtũgagĩria ũrĩa ũkwenda, we ũrathimaga ũrĩa ũkwenda, we ũnenehagia ũrĩa ũkwenda, we wambararagia ũrĩa ũkwenda. Nĩwe ndatĩa hwa-ini ũyũ, nĩwe twambararia hwa-ini ũyũ, we ũceraga ũgĩkaga wega, we ũthiaga ũkĩhingũraga njĩra, we ũthiaga ũkĩrekagĩra andũ mehia na mawaganu mao,
we utateagĩra andũ aku mothe orege, we Ngai witũ, we Ngai mũnene, we Ngai mũtugi, we ũtaroraga kũrĩa andũ moimĩte, Jehova Ngai ũteiragia ngoro nĩ mũndũ, Jehova mũtũũra muoyo, we Ngai witũ nĩwe twatea, we Ngai witũ nĩwe twambararia, we Ngai witũ nĩwe twanenehia, we Ngai witũ nĩwe twatũũgĩria, we Ngai witũ nĩwe tweta ũthamake, we Ngai witũ nĩwe twanyita ũgeni, we Ngai witũ nĩwe tweta gatũrũme karĩ riri, we Ngai witũ nĩwe twenda gũthamakĩra hwa-inĩ ũyũ, Ngai wakwa nĩwe ndatea Baba, we ũĩ andũ aku na maonje mao nĩwe ndambararia, we ũĩ andũ aku na mathĩna mao nĩwe ndateithia, we ũĩ andũ aku Ngai witũ, we ũĩ kĩrĩa kĩmagĩtagĩra hinya nĩwe ndambararia hwa-inĩ ũyũ, we ũĩ mĩrĩma na mĩritũ marĩa maragerera nĩwe ndatũũgĩria, we ũĩ Ngai wakwa thĩna wao nĩwe ndambararia, Ngai wakwa nĩwe ndatea, mũtũũra muoyo nĩwe ndambararia, atũrũme karĩ riri nĩwe ndatũũgĩria, nĩwe ndanenehia hwa-inĩ ũyũ, nĩwe ndatũũgĩria hwa-inĩ ũyũ, wewe Ngai wakwa, wewe Ngai witũ, mũtũũra muoyo Ngai, nĩndagũtea tu, nĩndakwambararia tu Baba, nĩndakũrereia, Jehova Ngai, oi Jehovah, God we deserve you, Ngai wakwa, Ngai witũ, ithe tiwe warahũraga arĩa maroneka ta matarĩ ũndũ maitho-inĩ ma andũ, Ngai wakwa, Ngai wakwa tu, Ngai mũtũũra muoyo tu, ndagũthaitha, mũthingu twendine Ndiku cia Guthathaiya gatũrũme, reke tũgũthathaiye na manaro Ngai, ndagũthaitha, ndagũthaitha Baba, twarĩrie tu, tũhũthĩre tu Ngai, twarĩrie tu, tũhũthĩre tu mũtũũra muoyo, twarĩrie tu, tũhũthĩre tu Rabi, Jehova ridai, ndagũtea Ngai, ndĩrakwambararia mũtũũra muoyo, Ngai tũiguĩre tha, Ngai tũiguĩre tha Baba, tũgĩgũthathaiya kĩũtungata waku gũkinyĩrĩre ũrĩa ũngĩenda, Ngai wakwa ndagũthaitha, kareke wonekane tarĩ wĩra wa tũhũ, na ũreke we wĩgocithie Ngai, kareke ngoro ici ciname nĩ ũndũ kana ũndũ, nĩndagũthaitha, ndagũthaitha, hinga matũ maya Ngai wakwa, Jehova, ndagũthaitha tu Ngai, ndagũthaitha, ndagũthaitha Baba, ithe ũtuĩro waku Jehova mũtũũra muoyo, ithe ũtuĩro waku Ngai wakwa, Jehova ndagũthaitha, ithe ũtuĩro waku Jehova ndagũthaitha tu,
You alone, our Redeemer. You alone, our God. You alone, you are worthy. Twanelera kuga niwe wiki Ngai. Niwe wiki Jehova twabarariria moko maitu. Niwe wiki Jehova turakumia tugatia tukagosha. Ndakwenyiheria Ngai wakwa. Ndakwenyiheria Murungu. Ndanelera kuga niwe wiki Ngai. Niwe wiki Jesu Kristo. Niwe wiki kihoti wa maundu mothe. Niwe wiki tu wagereire kugoshwo. Na nowe wiki tu tukugosha. Niwe wiki tugukumia. We wiki niwe wagereire guthathaiyo. Nawe wiki niwe ritwa riaku ritugirite muno. Ngai witu nindaguthathaiya. Nindakuinamirira na ndakugosha. Ndagwita Ngai munene. Ndagwita kihoti wa maundu mothe. Ndagwita Ngai munene. My God and my Father, you alone, you're worthy to be worshipped, you're worthy to be praised, you're worthy to be exalted, you're worthy to be magnified. Lord, I lift your name on high in this altar of Theophilus 44. My God, I lift your name on high. I lift your name on high, high above all things, high above every other name, high above everything. I lift up your name, the name of Jesus, the name of the living God Almighty. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run to it, and they are safe. We are safe in your presence. We are safe, Lord, in your altar. We are safe, Jehovah God. We are safe in this midst. I declare we are safe, and the devil has got no power over us whatsoever. In the name of Jesus Christ, I arrest every confusing spirit. I arrest every obstructing spirit. I tell you, Satan, go back to hell. Go back to where you belong and leave us alone. We are here to exalt Jesus. We are here to lift up the name of the Lord. The name of the Lord is highly lifted up. The name of Jesus Christ is highly lifted up. We exalt the name of Jesus. We exalt the name of Jesus. Oh Lord God Almighty, you are merciful and faithful. Your name alone is to be exalted. Twagotea na twagokumia twakwambararia. We wiki niwe wagoteo. We wiki niwe wagokumio. We wiki niwe tuoka kugathereria hwa-ini wa umuthi. We wiki niwe tuoka kuraha maweko maku hwa-ini wa umuthi. Wewe Ngai munene na murui bara. We Ngai muhotaneri wa andu aku. Akwihoki Jehova Ngai niko moyo moyaga iguru kama barari iguru ya mathina. Oh my God, in the midst of the trouble, in the midst of attack, my God, you have lifted up our face, you have lifted up our countenance, you have lifted us up, Jehovah, because you are faithful. Reign and rule in this midst. Otugatoyo niwe oheanete na niwe olekereirie Ngai witu kigongona-ini giki, na nĩ ithuĩ Jehova wĩhokeire ndagĩkeno. Ĩtĩkĩra Ngai witũ na hinya waku mũnene, wĩtĩkĩre ũharũrũke Jehova Ngai. My God, by your power, pierce even between the bone and the marrow. Penetrate now. Penetrate among the listener. Penetrate within us. In the name of Jesus Christ, penetrate within the neighborhood. Penetrate within and without. To the glory of your name. We thank you, we honor you. We lift up your name. Thank you, nĩ kiugo gĩaku hwa-ini wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩ ũthagathageire andũ aku Jehova. Nĩ ũtũthagathageire nĩgetha ũtũhonie. Ũtũthagathageire kiugo gĩaku nĩgetha ũtwĩkĩre hinya. Ũtũthagathageire nĩgetha ũtũharĩrie gũgũthathaiya. We Ngai mwene riri na mwene hinya. Kiugo nĩ gĩaku na ithuĩ tũrĩ yaku. Ndambararia maroho mothe makwĩhokete na magagwĩtĩkia kũrĩ we. Jehova Ngai ngĩtie hinya mwerũ Mwathani. Ndetie new impartation. Ndetie new power. New revelation and energy. My God, the power and anointing to overcome. In the name of Jesus Christ. We lift your name on high because you are God. You never fail and you will never fail. You remains Yahweh. You remains the King of glory. You remains the provider. You remains the master of our life. You remains the horn of our salvation. You are our buckler and our shield.
You are our refuge. Jehovah, blessed be thy name. Our fortified wall, our fortified city, our wall of bronze. We lift up your name. Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you. Somebody say thank you, Jesus. Somebody say thank you, Jesus. Popote ulipo, ukiwa katika mitambo ya Theophilus Church, sema thank you, Jesus. Na ukaribishe huyu Roho wa Mungu ndani ya moyo wako, ili ukaweze kuandamana naye katika kipindi hichi ambacho tunamshukuru Mungu wetu jioni ya leo. Leo sio kama jana. Jana ilikuwa ni Wednesday na today ni Thursday. Kwa hivyo Mungu wetu ametujia na ufunuo mpya. Mungu wetu ametujia na sauti mpya. Mungu wetu ametujia na mpangilio mpya. Kwa hivyo usishukue kawaida. Huyu Mungu anakutembelea kwa njia ya kipekee siku ya leo, ili na wewe ukaweze kumsifu kwa ajili yeye ni Mungu mkuu. Washa na tusome neno kwa pamoja tunapoendelea na maombi jioni ya leo. Kwa hivyo karibu sana mwiroreri na muthikiriria thiine wa kigongona gya Theophilus TV. Ndirenda guthoma Genesis 22. Genesis 22 na guthoma hau muraini wa 7 na 8, njoke nduge muraini wa 15 hau na 17. Oigwe ndumiriri ya Ngai hwa-ini wa umuthi, nigetha umuthathaiye na hinya muingi, umuthathaiye ukimenyaga ni Ngai utathakagio, Ngai utari itheru na Ngai utaringithanagio, Ngai augaga na ageka, Ngai mwihokeku. Ucio niwe Ngai wa Isiraeli, na niwe Ngai wa maithe maitu Ibrahimu, Isaka na Jacob. Niwe Ngai uyu utacenjagia na maria kaga hindi yo ya tene, no egwika muturire-ini waku. But you have to let yourself and release yourself to him tonight, in order for him to intervene in your life, and in order for him to bring transformation. He is a God of transformation. Hallelujah. Reke thome kiugo tuthiete na mbere na kumuthathaiya Ngai witu. Kiugo kia Ngai gikauga atiriri, Genesis 22 muhari wa 7. And Isaac said to his father Abraham, my father. And he said, here I am, my son. He said, behold the fire and the wood, but where is the lamb for a burnt offering? Abraham said, God will provide himself the lamb for the burnt offering, my son. So they went both of them together. Muraini wa 15. And the angel of the Lord called to Abraham a second time from heaven and said, by myself I have sworn, says the Lord, because you have done this and have not withheld your son, your only son, I will indeed bless you, and I will multiply your descendants as the stars of heaven and as the sand which is on the seashore. And your descendants shall possess the gate of their enemies, and by your descendants shall all the nations of the earth bless themselves, because you have obeyed my voice. Hallelujah. And may the Lord bless his word, and to the benefit of the souls that are listening, in Jesus' name. Amen. Tuseme amen zote. Amen, amen. Popote ulipo msikizaji, wewe unaye tutazama kupitia runinga ya Theophilus TV, na ukiwa katika YouTube na Facebook, jioni ya leo Mungu wetu anatuzungumzia, na anatuzungumzia kupitia hadithi tunayoisoma katika kitabu cha Genesis 22 kuhusu uaminifu wake Ibrahimu, baba yetu wa imani. Ngai witũ akiaria na Ibrahimu akienda kumugeria,
na akimwira thutha wa kumuhe mwana wake uria endete muno na uria etereire ihinda inene kuhetukira kiraniro kinene kia Ngai, agiuka ningi akimugeria wihokeku wake, akimwira mwana ucio no mwetereire ihinda inene, ningwenda murute atuike igongona riakwa. Nake Ibrahimu ona ndacokirie, no guthagathathagire ngombo ciake, agithagathaga mwana wake Isaac, na agithagathaga mwaki, na agithagathaga ngo, na makioya bunda kana mbarathi ihinda riu kana ngamira, makinyita njira marorete kuria itura ria Moria, nigetha mathie kirima-ini kia Ngai mamurutire igongona kuringana na uria we Ngai amathite. Ucio ni wihokeku namba imwe wa Ibrahimu, ati ndacokirie kiuria. Riria aiguire mugambo wa Ngai ndacokirie kiuria, no njira anyitire kuhingia mugambo wa Ngai. Hwa-ini wa umuthi ndiuĩ Ngai akwaragiria maita maigana kuhetukira kiugo giake, kuhetukira thauti, kuhetukira kihunjio, kuhetukira rwimbo, kuhetukira iroto, kuhetukira cioneki, kuhetukira andu aria amurite. Ndiuĩ Ngai akwaragiria maita maigana, ndiuĩ Ngai witu akwaragiria maita maigana, na ndiuĩ ni maita maigana utuaga itua ria kuhingia uria Ngai witu arakwira. Turona Ibrahimu akihingia, agithikiriria mugambo wa Ngai na akiuhingia. Hau tiho turi, ni manyitire thabari na mari njira-ini. Mundu ugwitwo Isaka ni oririe baba wao, twina ngo na twina indo ciothe, ndurume ya igongona iku? Nake Ibrahimu akihe Isaka mwihoko na akihitha thiri ya Ngai, akira Isaka Ngai ni egutuhe ndurume ya igongona. Koguo turona Ibrahimu akimenyerera mugambo wa Ngai, na turona Ibrahimu akiheana kirigiriro, na turona Ibrahimu agithie na mbere na kwihoka ati Ngai ucio mutumire ena indo ciothe iria irabatarania ni tondu wa wira wake. Praise the name of Jesus. Ni maita maingi Ngai atuheaga jukumu, agatwira ikou arahuka uhingie undu uyu, no tukarehe ihoto. No Ngai witu ni akoragwo equipped gutukinyaniria utungata-ini uria atwihokeire. Bwana asifiwe. Twathie hau 15 turona Ngai akihingia irekaniro icio ciothe marekanire na Ibrahimu, na tukona agithie na mbere na gwika Ibrahimu wega ni tondu wa Ibrahimu gutuika mwihokeku. Akimwira njiarwa ciaku ciothe ni irirathimikaga, akimwira gutire hindi uriagaga gutherema, akimwira utonga munene. Na Ngai witu akihingia, akimwira macio mothe ndigwikagira ni tondu wa gutuika mwihokeku. Hwa-ini wa umuthi wiurie, wewe mwihokeku he Ngai? We waigua mugambo wa Ngai urehaga ihoto, kana ukeremereria, kana ukarekererio guta? No Ngai agikwariria na mugambo wake ni akoragwo ena anja ya uria kurumirira gwika. Ingikwarika hwa-ini wa umuthi utue itua ria kwihoka Ngai uyu. Twamuona Ngai Ngai provider, twamuona Ngai Ngai mwihokeku, twamuona Ngai Ngai uhingagia irekaniro. Hallelujah. Koguo hwa-ini wa umuthi turabararia Ngai witu tumuthathaiye, tumwite you are God our provider, you are God a faithful father, you are God our guide, you are God who holds our future, you are God our provider. That is what we know you now, that is what we call you now, that is how we exalt you now tonight, our Jehovah. Oh, hallelujah. Simama na miguu yako popote ulipo, inua sauti kwake Mungu wetu, mwambie Mungu wangu,
na kuita my provider. I call you my provider. If you provided for Abraham, I now raise up my faith to you, and I believe you're going to provide all that it takes for me to serve you. I lift up my faith in the name of Jesus Christ. Inua sauti yako, anza kuzungumza na huyu Mungu. Anza kumwambia, Mungu wangu, nimekutabua siku ya leo, naendelea kukuamini siku ya leo. As God my provider, as God who is faithful, as God who honors promises, in Jesus mighty name. Haijalishi unapitia nini ama umeona nini, lakini nakuhakikishia Mungu wa Israeli, hoyo Ngai yoheanaga, Ngai yohingagia ciĩranĩro, Ngai mwĩhokeku. Take up your step and begin to worship him. Apia kumuthathaiya na kumwambararia. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Netheki Ngai yohingagia ciĩranĩro. Wewe ni Yahweh amayanda. Miracle God. Haria babo sayata. Remakutere boyanda rayando. Makoze kete boyanda. We give you lande. We give you kirina yanda. Iria katabayateria. Eboyanda boyanda. You are Yahweh. You are miracle working God. Makazi mayanda bayanda. Kete boyanda. Gloria riba. Rikaya tarabo.
Your name is Yahweh. You are a destiny changer. Your name is Yahweh. You are a forgiving God. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh. Your name is Yahweh. Miracle working God. Your name is Yahweh. Say Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Jesus. Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Thank you, Jesus. We worship you. Exalt your name, Lord. Your name is Yahweh tonight. Your name is to be exalted, Lord. Your name is to be glorified, Lord. Your name is Yahweh. Your name is Shammah. Your name is Alpha. Your name is Jehovah Nisi. Your name is Jehovah Elohim. Your name is Emmanuel, God with us. Your name is powerful, Lord. We worship you and we exalt your name. You deserve all the glory and all the honor. You deserve to be glorified and to be magnified. You deserve to be respected, oh God. You deserve to be called our creator, oh Lord. You deserve it to be called our honor maker. You deserve it tonight, King of all the glory. We worship you, we exalt your name. Your name is Yahweh. There is none like you, God. All good names belongs to you. That's why we worship you and we adore you, Jehovah. You are our God, we worship you. You are our God, we exalt you. There is none like you. Your name is Yahweh. Besides you, there is no other God but you. Besides you, there is none to be worshipped and to be adored, O Lord. We worship you, we exalt your name, Lord. Hallelujah, there is none like you. There is none like you, Jehovah. Thank you. Oh Lord. You are a miracle working God. Jehovah. Your name is Yahweh. Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Thank you muno mwiroreri wa Theophilus TV. Nĩ kahinda kangĩ kega Ngai atukinyĩrĩria na nĩgetha tũkunde tũmaĩ na nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraihu. Ndũgacenjie mũtambo nĩ tondũ hena ũndũ Ngai witũ akwĩhokeire na hena kĩrĩa Ngai witũ agũgwĩkĩra thutha ũyũ. Koguo nawe kunda tũmaĩ na nĩ tũracokereria. Amen, amen, amen.
munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera
Thaburi 55 mwari wa 16 ikuga atiriri, no niĩ-rĩ, no ngayagĩre Ngai, nake we Jehova nĩarĩkĩhonokagia hwa-ini na ruci-ini, ona ningĩ mĩaraho no ng'ung'uage ngĩcayaga, nake mũgambo wakwa nĩekũũigua. Gũkũ gwa Theophilus TV, ũhoro mwega ũmbaga o gũtherũka thĩinĩ witũ, na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera tabarĩra ya metha-inĩ ya kĩroho. Thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya metha-inĩ ya kĩroho, ngakũgeithia harĩa hothe ũrĩ Mwathani agocwo. Ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, twaheirwo, koguo atiti ati nĩ kweretherwo, tunapromisiwa ati tutapewa, twaheirwo already. Kama umeingia in adoption, it's already inside you. Rĩu tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagira o handũ hothe thĩ ya Roma. Kĩndũ gĩothe kiumĩte harĩ Ngai oyaga, tiga gwĩtua, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twarega tũhũragwo, Jabi agakũingĩria wilderness-inĩ. Maandĩko maya ũtũmĩrwo thĩinĩ wa Kolosai 3 mweri wa 22 ĩrakwĩra atĩa? Thiĩ wathĩkĩre kwanza ũcio kwandĩkĩte, before ke uhende to nyingĩ, athĩkĩre ũcio kwanza kwandĩkĩte ũcio mwathĩkĩre kuma miaka 20 up to 30, ati ufatie kwetha the good boss to learn from him. You are learning how to do it. Wina miaka kuma 20 to 30, ni muraigua? Azin unaambiwa a good mentor. Nyitanagĩra na Pastor Monica Nyambura o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, wona cihanda thaa thita cia mĩaraho, o gũkũ Theophilus TV, MURATA. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. What
Ngai thengio mwene riri ngoro ĩno nĩ gũkũinĩra nĩ gũkũinĩra na gũgũtĩa tũkĩanĩrĩra kuga wĩ mũnene Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ ũngĩ mũtheru tawe gũtirĩ ũngĩ mũtugi tawe Jehova Ngai wewe Jehova Jireh wewe Jehova Nisi wewe Ebeneza wewe Elohim we Ngai witũ gwata hwa-inĩ wa ũmũthĩ wambirie na ithuĩ mũthenya watindia na ithuĩ Ngai witũ ũtũmenyereire nginya ndagĩka ĩno twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ thengiũ twĩna gĩtũmi gĩa gũkũnengera ngoro ici citũ tũkũrongorie tũkwĩre gĩa handũ ngoro-inĩ ici gĩa handũ ngoro-inĩ ici gĩa handũ ngoro-inĩ ici Mwathani ngoro ici Mwathani cigũcũthĩrĩirie ngoro ici Mwathani cikwĩhokete ngoro ici cikwĩhokire hĩndĩ ĩrĩa gũtherire ngoro ici ũtindirie na wamenyerera ngoro ici ũkinyanĩirie na mahinda maya Mũrungu ũrĩ tha andũ aku matiagĩte kũgera maũndũ maritũ matiagĩte kũgera mĩhĩnga-inĩ ĩtiganĩte matiagĩte kwaga gũkinyanĩra ciĩrĩgĩrĩro-inĩ ciao nowe Ngai wa matu-inĩ nowe wagĩrĩire kũinĩrwo nĩ ngoro ici citũ nowe wagĩrĩire kũgĩa handũ ngoro-inĩ ici citũ tondũ we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru tondũ we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi we wĩ Ngai wa ma na wĩ kĩhoti wĩ rĩũrĩro ritũ Jehova Ngai wa matu-inĩ wĩ hinya witũ na ũteithio witũ wĩ njamba ya ita wĩ mũrũi mbara mũnene wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ ma kũgegania wĩkaga maũndũ ma ũtugi ũgatuga ngoro ici citũ nĩ gũtuga ũtugĩte mĩtũrĩre itũ nĩ gũcĩpĩte destiny citũ nĩ gũtwĩrĩra ũtwĩrĩire ciĩranĩro cia gũkinyanĩra we Ngai wa Ibrahimu ndũcenjagia we Ngai wa Ibrahimu twagwĩta provider twagwĩta Ngai provider twagwĩta Ngai ũtuganaga twagwĩta Ngai mwĩhokeku twagwĩta Ngai ũrĩ hinya twagwĩta Ngai ũhingagia ciĩranĩro twagwĩta Ngai wa ira ũmũthĩ na rũciũ twagwĩta Ngai mũtheru ũrĩa wekĩire Ibrahimu wĩna hinya na ũhoti wa gwĩka ũmũthĩ ũrĩa wekire ihinda rĩa Ibrahimu wĩna hinya na ũhoti wa gwĩka ihinda rĩrĩ mathaa maya na ndagĩka ĩno Jehova Ngai nĩkĩo tũrakwambararia nĩkĩo niĩ ndĩ ngombo yaku David Moi ndĩrakwambararia ngakwĩra gĩa handũ ngoro-inĩ ĩno ndambararia ngoro ĩno kũrĩ we ndakwĩra ngoro ĩno nĩ gũkũgoca ndakwĩra ngoro ĩno nĩ gũgũtĩĩa ngoro ĩno yakwa ĩgũtĩe ngoro ĩno yakwa ĩgũtĩe Jehova Oh, my heart exalted Jehovah. Oh, ngoro yakwa inĩra Jehova ngoro yakwa goca mũkũri goca Mwathani wa theru ngoro yakwa tĩa Ngai mũnene Ngai ũrĩa wambagĩrĩria na akarĩkia Ngai ũrĩa wambagĩrĩria na akarĩkia Ngai ũrĩa ũnyitaga kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro Ngai ũyũ mũtugi Ngai ũyũ wa Ibrahimu Ngai ũyũ wĩranagĩra ciĩranĩro na agakinyanĩria Ngai ũyũ tũgeragia na magerio o marĩa tũkũhotana mwĩroreri na mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũyũ atũgeragia na magerio marĩa tũkũhotana akoragwo na hinya na ũhoti wa gũtũma tũhotane ageririe Ibrahimu na Ibrahimu akĩhotana akĩmũhe hinya na ũhoti wa gũtũũria kĩrĩgĩrĩro nĩ agũteithĩtie we na niĩ gũtũũria kĩrĩgĩrĩro gitũ kĩrĩ harĩ Ngai ũyũ wa Isiraeli nĩkĩo tũrauga twĩ hamwe ngoro citũ nĩ igũkũgoca Mũrungu ngoro citũ nĩ igũgũtĩĩa Mũrungu twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus nĩ tũgũgũtĩĩa twĩ Theophilus 44 nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ ndagũkumia na ndakwambararia ndagũthathagia ta Ngai mũheani ndagũthathagia ta provider ndagũthathagia ta faithful father ndagũthathagia ta Ngai ũhingagia ciĩranĩro wĩ mũtheru wagĩrĩire Ngai witũ na wakagĩrĩra wĩ mũtheru na mwagĩrĩru wĩ mũhingia wa irĩkanĩro Jehova Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania wĩkaga maũndũ manene wa providire ng'ondu ya igongona kĩhinga-inĩ Jehova Ngai nĩ ndakũgoca na ndagũtĩĩa nowe watuthũrĩire Hagari ithima cia maĩ ona kũrĩa citonekaga na maitho ma andũ
Jehova Ngai we provider. Wĩra mwega ũrĩa wambĩrĩria nowe ũrĩkagia. Wĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ witũ nĩwe mũrĩkia. Twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ thengio hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Gũtiramakania ũrĩa mũthenya watinda Ngai witũ, no tũragũtĩa na tũgagũkumia. Tũgakwĩra wĩ Ebeneza, tũgakwĩra wĩ Jehova Jire, tũgakwĩra wĩ Jehova Nisi, tũgakwĩra we wĩ Elohim, tũgakwĩra we wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtũgitĩri, wĩ Ngai ũtwendete. Nĩkĩo ngoro ici igũgũthathaiya, nĩkĩo ngoro ici igũgũtĩa, nĩkĩo tũkuga wĩ Ngai mahinda mothe ũrĩ Ngai, nginya rĩrĩa tũrarĩra ũrĩ Ngai, nginya rĩrĩa tũhũtie wĩ Ngai, nginya rĩrĩa tũkĩrĩirwo wĩ Ngai, nginya rĩrĩa tũragera mĩkuri ya nduma ta ya gĩkuũ ũrĩ o Ngai. Ũrĩ hinya witũ, ũteithio witũ, mũrũi mbara mũnene, nginya rĩrĩa tũragera igenyo-inĩ. Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩgũtwambararia ũtwambararagia igũrũ rĩa mathĩna, nĩgũtwambararia ũtwambararagia igũrũ rĩa maruo, nĩgũtwambararia ũtwambararagia igũrũ rĩa thũ citũ, nĩkwananga wanangaga thũ na ikariganĩra. Jehova nĩgũcenjania ũcenjanagia mĩtũrĩre, Mũrungu ũrĩ tha nĩkũharagania ũharaganagia metha cia thũ. We wĩ mwĩhokeku Ngai witũ, gĩcoka gĩaku gĩkũheithagia ũhotani, kĩara gĩaku gĩkũheithagia ũhotani, guoko gwaku gũkũheithagia ũhotani, mĩhũmũ yaku ĩkũheithagia ũhotani. Wĩ Ngai wĩkaga terrible things, wĩ Ngai wĩkaga terrible things, wĩ Ngai wĩkaga terrible things, wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Ndauga wĩ Ngai mũnene. I bless your name and exalt you. Let your name be hallowed. Let your name be magnified. Let your name be lifted up. I bless your name, Jehovah. I bless your name, King of glory. Jesu mwega nĩ thengio nĩ gũtũkwĩra. Jesu mwega nĩ thengio nĩ gũtũrĩhĩra thirĩ mũtharaba-inĩ Karivari. Thengio nĩ tondũ wahotanire makĩria ma mĩaka 2000 thiru, na ithuĩ twĩ makĩria ma hotani. Nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkia na gũkwenda Jesu, ndatĩa rĩtwa rĩaku ndarĩkumia. Ndagwĩta mũrũthi wa Juda, ndagwĩta mũrũi mbara mũnene, ndagwĩta Jesu Kristo mũhonania, ndagwĩta Jesu Kristo mũthamaki wa thayũ. Ndatĩa rĩtwa rĩaku ndarĩambararia, ndagwĩta gatũrũme ka ũthingu, ndakwĩnyihĩria hwa-inĩ wa ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ wa Thursday. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo ũtukũ wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo igũrũ rĩa maũndũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩrogocwo, rĩrogocwo. Ũroinĩrwo nĩ huho, ũroinĩrwo nĩ irĩma na ithũngũri, ũrwenyihĩrio nĩ Jacobs nogocwo. Ngai wa matu-inĩ ũinagĩrwo nĩ nyoni, Ngai wa matu-inĩ ũtĩĩkĩte Jehova gũtĩĩka. Na niĩ ndagũtĩa ndakwambararia, ndanyitana na thuri 28 na ciũmbe 4 ciĩ muoyo. Oh my God, together na araika aku atheru gũkũgoca na gũgũkumia na gũkũinamĩrĩra, tũkĩanĩrĩra tũkiuga wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Ngai. Nĩwe ũtherete ũgathera, nĩwe mũtũgĩru, nĩwe mwene riri, mwene hinya na ũhoti, wĩ mũtheru mwene mĩhũmũ, wĩ mũtheru mwene seasons and time. I lift up your name, I lift up your name, I lift up your name. In the midst of evil, my God, you lift up my countenance, you lift up my head high above all the waters. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ndagotea, ndagokumia, ndakwambararia, ndakũgoca. Thengio nĩ gũtwenda, thengio nĩ gũtwenda, thengio nĩ gũtũiguĩra tha, thengio nĩ gũtuohera mehia, thengio nĩ gũtũhe hinya, thengio nĩ ũhako waku, thengio nĩ presence yaku, thengio nĩ gũtwĩciria wega, thengio nĩ gũtũbangĩra maũndũ mega. Thengio Jehova Ngai ngo itũ, thengio nĩ gũtuĩka ngo itũ, thengio nĩ gũtuĩka ũteithio witũ. Mwene muoyo Elohim, mwene muoyo, mwene mĩhũmũ, wĩogiragia tũthire, ũtũnyitagĩrĩra ũgatũgitĩra ona rĩrĩa twahũrwo na mahũra ma ndwari. Jehova no ũkaga nĩ ũndũ wa tha ciaku, ona rĩrĩa tũkwaganĩire no ũkaga. Jehova Ngai ndũthitũkanagia,
Ũhonokagia ũrĩa othe wa gũkaĩra. Ũratwĩra tũgũkaĩre ũtuonie maũndũ manene. Ũratwĩra tũgũkaĩre ũtuonie maũndũ manene. Ũgatwĩra tũtikae kũmaka, tũkũmenyithie mabataro maitũ. Nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Ngai-rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩithi waku mwega Ngai-rĩ. Thank you Ngai, thank you Ngai, thank you Jehovah. We bless your name, we exalt your name. Somebody say thank you Jesus. We bless the name of Jesus. We bless your name. Twakwambararia ngoro citũ, twakwambararia maroho maitũ, twakwambararia destiny citũ, twambararia Ngai witũ kĩrĩa gĩothe ũtũhete kũrĩ we. Twagũkumia na twakũgoca. Ibrahimu ndaregire gũkona mwana wake wa mũmwe. Ona ithuĩ Jehova kĩrĩa ũtwĩhokeire na kĩrĩa ũtũnengereirie, nĩkĩo twambararia kũrĩ we Ngai. Twambararia ngoro citũ, twambararie meciria maitũ, mĩĩrĩ ĩno wĩkĩrĩte hinya, magũrũ maya wĩkĩrĩte hinya, moko maya woete na igũrũ. Jehova nĩcio twakwambararia, thauti icio tũhete cia gũkũinĩra nĩcio twambararia kũrĩ we. Aisiraeli maitangire maĩ thĩ, nawe ũkĩmathikĩrĩria, ũgĩtĩkĩra igongona rĩao, na ũgĩũka ũkĩmekĩra maũndũ manene, ũkĩmaruta ng'aragu-inĩ na ũkĩmaruta mbara-inĩ, ũkĩmehereria mĩrimũ. Nĩ tondũ we wĩ Ngai, igongona rĩothe ũnengeretwo na ũthingu na ũtheru na wĩhokeku nĩ ũrĩiyũkagia Ngai witũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ĩtĩkia o ũmwe witũ, iyũkia igongona rĩrĩa warutĩrwo na ũmwe witũ, ũrĩa ũkũrereire, ũrĩa ũgũturĩirie ndu, ũrĩa ũkugĩrĩirie Ngai ta Ngai mũnene, ũrĩa Jehova wĩkĩte ũndũ wothe, meciria make akama-concentrate harĩ we. Iyũkia igongona rĩu Ngai witũ, iyũkia maithori macio Ngai witũ, iyũkia kilomita icio ithiĩtwo na magũrũ Ngai witũ. Jehova nĩ tondũ wĩ mũthingu. We bless your name. We bless your name. Our God, our provider, faithful Father, thank you for your wonderful promises. Thank you for your energy and power. Thank you for your revelations. Thank you for your counsel and guidance. Thank you, Jehovah. We bless your name. We bless your name. We bless your name. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Tuga ni wega Kai. Tuga tu ni wega. Tuga tu ni wega Mungu. Nagutureria ndu. Ndakwira we mwega. Ndakwira ni wega Ngai ni kundu wa guthaithia. Mwikira roho wa intercessor thĩinĩ wakwa. Thank you ni kũndeithia gũgũthaitha. Thank you tu. Nĩguo Mungu waku nĩ hinya waku na ngatuko. Thank you. Thank you. Your dog.
Kuna mudenya,
Ũtukũ na mũthenya wanduire mũgũthaithi. Ũtukũ na mũthenya. Nitwagũtĩĩa, twakũnenehia, twakwambararia, twagũtũũgĩria, twagũthathaiya, twakwambararia, twakwĩnyihĩria, tauga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũigua-tha. Nĩtwagũtĩĩa mũno, nĩtwakwambararia mũno, nĩtwakũnenehia mũno Ngai, nĩtwagũtũũgĩria mũno gatũrũme karĩ riri. We wĩ Ngai witũ, we wĩ Ngai hinya witũ, we Ngai ũhoti witũ, we Ngai mwathani mũtũũra muoyo. Kĩrire mũrigo wa gũgũthaitha cianda-inĩ citũ. Rĩngĩ Ngai witũ tũtingĩrĩ ũtũhana tiga nĩwe Ngai. Nĩ mũrigo wekĩrire cianda-inĩ citũ tiga nĩ gũgũthaitha na gũkwambararia. Kĩo tũtuĩte mũthenya wa ũmũthĩ agũthaithi nyũmba-inĩ yaku Ngai. Twagũtĩĩa, twakwambararia, twakwĩnyihĩria, twagũtũũgĩria. Ngai wakwa na tũtitigithĩirie gũgũthaitha, tingĩtigithĩria gũkũmathia Ngai. Nginya ũrĩtũigua wa mũthingu, nĩ kuga tũroiga tũtingiuma haha nginya twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai watwĩrĩire. Mũthingu nĩ matua twatuire, ithuĩ tũtigagũtirika mũtũũra muoyo. Ngai nĩtwagũtĩĩa, wa mũthingu nĩtwakwambararia, tũrũme karĩ riri nĩtwakũnenehia. Ngai witũ nĩtwagũtũũgĩria, Ngai witũ nĩtwakwambararia, nĩguo tũtwagũthaithi mũtũũra muoyo. Tiha ũtũhana tiguo tũngĩrĩ. Ngai wakwa nĩ mũrigo wekĩrire cianda-inĩ citũ. Ngai wakwa rĩngĩ marĩa tũgeragĩra nĩgetha tũgũthaithe. Ngai witũ rĩngĩ onake tũtingĩrĩ ũtũũre baba, tiga nĩ mũrigo wa mathaithana wekĩrire ngoro-inĩ citũ. Ngai nĩtwagũtĩĩa, mũthingu nĩtwakwambararia, atũrũme karĩ riri nĩtwagũtũũgĩria. Jehova we wĩiguaga andũ aku, Ngai witũ we ũkinyagĩrĩria andũ aku. Nĩwe twatĩĩa, nĩwe twambararia, nĩwe twenyihĩria, nĩwe twathathaiya, nĩwe twatũũgĩria, nĩwe twambararia hwa-ini ũyũ. Nĩma wĩ Ngai wambanĩrĩirie na ithuĩ, Ngai wakorwo hamwe na ithuĩ gĩtagatĩ-inĩ. Na rĩu tũratirihwo rĩo Ngai watũnyitĩrĩra na guoko gwaku, Ngai watũonia wendo wa magegania, Ngai watũruta na ikĩro citiganĩte, Ngai wagarũra mĩtũrĩre itũ. Twacokia ngatho nĩ tha ciaku, twacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera rĩera rĩaku, twacokia ngatho nĩ gũtũhe thauti ya tũnua twitũ, ona nĩ gũtũhe instrument cia kũhũthĩra gatũrũme karĩ riri. Twagũtĩĩa mũtũũra muoyo, twakwambararia nĩ tondũ wa piano yahũrwo kĩgongona-inĩ. Twagũtĩĩa nĩ tondũ wa drum set yatũmĩka gũkinyanĩria ũtungata wa ũmũthĩ. Twagũtĩĩa nĩ tondũ wa kamera yahũthĩka gũkinyanĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ndungata ciaku iria wehokera mũndũ handũ hake Ngai. Twagũtĩĩa, twakwambararia na twakwĩnyihĩria. Ngai wakwa nĩ gũthondeka thauti citũ, Ngai wakwa nĩ kwaga kũrehe gĩconoko mũtũũra muoyo. Ngai wakwa nĩ gũtũihũria na roho waku mũtheru. Ngai wakwa nĩ gũtũmenyera na kũrũngĩrĩria makinya maitũ. Twacokia ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai, ona nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩgongona. Tũkire kũrutĩra igongona rĩaku,
Twagotea nĩ tondũ wa Theophilus Church 44. Twagũthathaiya na twagũtũũgĩria Ngai. Twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Ona twagũtĩa nĩ tondũ wa ciara itũ a kĩroho, Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wangari. Twagũtĩa nĩ ũndũ wa ũnene waku na hinya waku igũrũ rĩao Baba. Twakũnenehia na twagũtũũgĩria nĩ tondũ wa gũtũhe aciari a magegania. Ngai witũ we wĩ Ngai. Kĩo kĩoneki gĩkĩ wekĩrire meciria-inĩ mao, kana reke kĩhukithio nĩ mũndũ Baba mũtũũra muoyo. Ngai wakwa na tondũ nĩ wĩra waku Ngai, wekĩrire ciande-inĩ ciaku ndũkanareke ũnyarirwo nĩ mũndũ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, we nĩwe ũheanaga ũũgĩ na hinya Mwathani. Kĩhe Musa witũ ũũgĩ na hinya wa gũtooria mbara ĩno, kĩhe Musa witũ ũũgĩ na hinya mũtũũra muoyo, nĩgetha Mwathani tũkĩre iria-inĩ rĩrĩ itune. Na ithuĩ twagũthaitha tũtue Harũni na Huri ega Ngai, tũnyitĩrĩre wĩra waku tũtarĩ na mũthutũkanio Ngai wakwa, tũtarĩ na kwĩenda mũtũũra muoyo, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Twagũtĩa, twakwambararia twĩ Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya. Nĩyo programu ĩno ndagũthaitha mũtũũra muoyo, kana reke huke Ngai wakwa, kana reke thinĩkanio mũthiro-inĩ nĩ ũrĩa mũũru, kana reke nyenyio nĩ mũcukani. Gũkũ nĩ Ndia-Ini Ndiku cia Gũgũthathaiya we Ngai, we wiki Ngai wakwa. Kana kĩnina gĩthima gĩkĩ gĩa gũgũthathaiya, kana reke kĩniarĩrwo nĩ riũa, kana reke maĩ maya mathire mũtũũra muoyo, ndũkana reke gĩthinĩkanio nĩ mũcukani. Gũkũ nĩ Ndia-Ini Ndiku cia Gũgũthathaiya, Ngai wakwa tũtonyaga gũkũ gũgũthathaiya we wiki, tondũ wĩ Ngai na wĩ Ngai mũtugi. Twagũtĩa, twakwĩhokera Mwathani ũtungata wa rũciũ Ngai wakwa na ũtungata ũrĩa wothe ũtigarĩte wa mũthenya wa ũmũthĩ. Covenant prayer itũ Mwathani twamĩhotha moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Ũtungata ũrĩa wothe ũgũtungatwo ũtukũ wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku, ũgitĩre ũrũĩrĩre mũtũũra muoyo, nĩ tondũ nĩ wĩra waku Ngai. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ ngatho nyingĩ nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na gũtindania hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie na gũthathaiya Ngai nginya thaa ici no tũrathathaiya Ngai. Ngai ũrakũrathima na akũmenyere ona akũgitĩre. Aka nĩ kanya kega kwenda gũkũririkania tugakorwo na kĩũngano kĩa worship experience kanitha-inĩ wa Theophilus 44 mũthenya wa Sunday evening. Niho tugacemania kanitha-inĩ wa 44 nĩgetha tugacemania nĩgetha tũthathaiye Ngai, tũgĩe na ihinda rĩa gũthaitha Ngai na kwĩyutũrũra. Rĩu nĩrĩo rĩkorwo ihinda rĩega rĩrĩa rĩa gũka gũkaĩra Ngai, ũtegwĩtigĩra kana hena mũndũ ũrakũrora kana he mũndũ wĩ mwena waku, no nĩ ihinda rĩaku we personal. Nĩ wega ũgethaga ihinda rĩaku we rĩa gũthaitha Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuma na Minister Peter mwena wa keyboard, nĩ tuma na Njatha wa drums, nĩ tuma na Minister Shiro, Minister Lea na Pastor Mwai. Mwena wa camera operation nĩ tuma na Mr. Mwangi na nĩ tuma na Mr. Kush, nĩwe uma mwena wa production. Koguo nginya hau tũkinyĩte, Ngai arakũrathima na akũmenyerere, akwandandũrĩrie na agũgũtheremia nginya tũcemanie wa mũthenya wa rũciũ. Shalom, shalom. Nyitana guoko ndugamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩ magũthira nowe ndũgathira. Nĩ wega Mwathani werire Samweli
Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Saitani roho kakeigurira gikena na kiririria roho tuthie nake aria baba muria oro na ireto baba muria gana ciana cia ngenge Jesu ni aramacaria akienda kumatwara kuria iguru makahuruke na mwathani wao aria baba muria oro na ireto baba muria gana ciana cia ngenge irendire kuhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩa gana ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩa gana ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩ merire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩa gana ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩa gana ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩa gana ciana cia ngenge
Theophilus TV, MURATA wa Ngai.